Kahinda-ini ga thikũ ithatũ hĩtũku, bũrũri ũkoretwo ũkirĩte kieha ona kĩmako nĩ tondũ wa ũrĩa mitino ya barabara ikoretwo ĩkĩhanĩka. Mũthĩ wa gatano, arutwo mũgwanja nĩ makuire na andũ angĩ makĩgurario mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kisii. Mai matathirĩte mũnyũ, andũ angĩ ana marakua mwena wa Ndenderu thutha wa rori gũte mwerekera na ĩraringa ngari ingĩ 15. This is a challenge that we must all confront as a country, as a people. Road carnage is a serious challenge. Mwaka-ini wa 2014, andũ 2,400 maithatũ nĩo makuire mitino-ini ya barabara, aingĩ ao marĩ athii a magũrũ. Mwaka mũthiru, namba ĩyo nĩyongererekire nginyagia hakuhĩ 3,000, na kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginyagia rĩu mitino ĩrĩa ĩribotetwo nĩ andũ 1,062 makuĩte. Kwĩna thĩna mũingĩ na nĩ tũtete andũ aingĩ mitino-inĩ ya bara, na no nginya ũhoro ũcio twĩmenyerere ta andũ a Kenya. Kaingĩ matereba nĩo magũagĩrwo nĩ mũrigo, makĩrĩkana nĩo matarĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Nĩ tũkũgeria mũno ta NTSA ku-ensure matereba mothe nĩ maratwarithia ngari matanyuĩte njohi. No rĩrĩ, tarora mbica ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka rũrenda-inĩ rwa internet. Ngari ĩno ĩbataire gũkua ciana itakĩrĩte 25, no ĩndĩ ĩrakuĩte ciana makĩria ma 130. Gĩkĩ no kĩmwe gĩa kĩonereria atĩ Akenya othe marĩ na itemi inene rĩa kũnyita harĩ kũnyihia mitino ya barabara. Mitino ya barabara nĩyongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, amwe magate mĩoyo yao na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro. Nĩma gũtirĩ umaga gwake akĩmenya atĩ athiĩ acemanie na mũtino, no rĩrĩ tiga matereba kwĩrĩkana atĩ matirĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rĩ, no ũcio ũngĩ ũtarahinyia wĩra wake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.